material kutoka South Africa. Ũngĩingĩra gĩikaro-inĩ gĩa commissioner wa kaunti ya Samburu no wĩcirie ĩno nĩ nyũmba, no ĩno nĩ ngari ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ ngabana mũkoroni makĩria ma mĩaka 70 mĩhĩtũku. Ngari ĩno mũmbĩre wayo nĩ ta wa ngari cia mbarathi, no ndĩagucagio nĩ mbarathi, yagucagio nĩ andũ gũtwara ngabana mĩcemanio-inĩ, mĩgũnda-inĩ, kũnyabara na kũngĩ kũrĩa guothe angĩendire. Hii nyumba ilitumika kama gari sababu hakukuwa na mbinu ya usafiri, so alikuwa akienda mikutano ako nayo, anafurutwa akifika mahali kuna barasa, anaongea kwa dirisha hapo, hata akija kwa barabara na wasalimu watu, anaongea na hawa. So na ilikuwa pia nyumba yake, pahali popote wanaenda ikifika jioni ndio anatumia kulala. Thĩinĩ ngari ĩno ĩtariĩ ta nyũmba, thingo ciayo na thĩ ithondeketwo na mbaũ, na ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ĩrĩ na ndiro ĩrĩa nĩ kĩonereria gĩa atĩ ũrĩa wamĩhũthagĩra nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kulingana vile tumesikia na watu wakazi wa Maralal wengi ambao wanajua wazee, hiki tumekaa hapa miaka 79. Ndio maana hata sisi tunafurahia sana kuona, tunashangaa kitu ambaye imekaa hapa kwa muda sana bila kuharibika. Ngari muthemba ta uyu wahũthĩkaga miaka ya tene bũrũri-inĩ wa Ngeretha, no ica ikuhĩ ngari ta ici nĩ cironekire hĩndĩ ya mambura ma gũkunũrwo kwa mũthamaki Charles wa gatatũ, na ũguo gũkindĩra gũtambũrĩka kwa ngari ici arĩ ta rũri rwa ũtũgĩru. Saa hizi tunaiona tu kwa runinga, kama juzi tuliona King Charles wakati alikuwa na coronation yake, tulikuwa tunaona kitu kama hii ikivutwa na farasi. So vitu kama hii inafaa kutunzwa sababu hasipatikani sasa. Tuko na bahati sana kwa kuona kifaa kama hiki kwa sababu ni kitu ilitumika kwa miaka iliyopita na ni mzuri tuhifadhi kwa kizazi kinachokuja. For the purposes of the future generation that are coming up, it is good to preserve it and so that people can learn from where we've come from and where we are at now, so that at least our young children who are coming up wajue historia yetu, penye tulitoka na penye tuko sasa. Kuona Samburu ni kaunti ĩrĩ ũriku wa kĩrĩra kĩa ũhũranĩri wa wĩyathi, kuona nĩ kuo ahũranĩri a wĩyathi matongoretio nĩ Jomo Kenyatta mahingĩirwo, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wendekithĩtie kaunti ĩno ĩgĩe na nyũmba ya kũiga indo cia kĩririkano kĩa mĩnyamaro ya mũkoroni, na ngari ĩno ĩgĩkua rũgano rũnene rwa mũthathanĩre wa mũkoroni. Kenya National Museums wajaribu kuhifadhi nyumba kama hii kwa sababu ina historia nzito, na ukijaribu kuangalia vizazi vijazo hawana habari ya kitu kama hii. Hata wenyeji wa Maralal wengi wao hawajui kama kuna kitu kama hapa. This structure behind us is of paramount importance to us as Kenyans, and especially for us to learn about our past, the history of our governance structure from the colonial period. Visiki inatumika kwa gavana wa kwanza wa ukoloni wa Samburu. Sasa nilikuwa naomba Kenya National Museum kaina yashughulikie repair, waitengeneze ili watu wengi wajue historia bado. Thirikari ĩngĩtambũra ngari ĩno ta indo cia kĩririkano bũrũri-inĩ no ĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na makĩria enjeri na ataaramu a kĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.